freedom of expression nĩ yaria na no wega gũkĩtia no igatũrekwo ũguo rĩu badizo maũndũ maũri make tareke itũndie kĩrĩa kĩndigithagia rĩ na nĩ wagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmari wa Grafton na mũthuri atonge waku anjetagwo Beki Gĩtaũ wa mũrĩa kũrĩa Kabangi mena Dabaris na andũ angĩ metagwo Alex Banja me hau nĩ matũthikĩria na Njũgĩ Makũmbĩ rĩu rĩ ona ngwenda tũmende tũyo tũkũmĩrĩkĩtie tũkuga atĩrĩrĩ nĩ gũtume hau tarĩu kĩama gĩa mũtonya rĩ kĩama kĩa kazi rĩ na no tũgũikara thĩ nao ona TSP no tũgũikara thĩ nao nĩguo tondũ tũrenda Kenya yao kĩũria nĩ tũtakĩrĩkĩtie mbere kana nĩ thutha mbere tũtakĩrĩkĩtie rĩrĩ atĩrĩrĩ no wega rĩrĩ tarĩu statement ĩrĩa ya mũthama tũrarĩrĩria rĩ tũrarĩrĩria statement ya chairman wa rĩu endi ũmũthĩ rĩ aratwĩra nĩ mararia na mũndũ no megũikara thĩ wanyita atĩrĩrĩ rĩu kwanjĩrĩria kwaria ũrĩa endi aratwĩra arĩa megũikara thĩ nao kaba twĩrĩtwo nĩ mũthama kana ndaiga atĩrĩrĩ ndaiga atĩrĩrĩ endi auge atĩ nĩ mekwaranĩria na tondũ tũrerwo mũthenya atĩrĩrĩ Gatonye twerwo mũthenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ koragwo na surprises nĩ twaria na ng'ania magagĩũka makageithania maũndũ macio magathiĩ na mbere na surprises nĩ tũragĩciona thĩinĩ wa ciama itiganĩte reke handũ ha kwĩrwo nĩ endi nĩ mararia na TSP rĩ tũmĩone kĩũndũ gĩkĩ kama tarĩu twĩra chairman wa nĩ ta ũrĩa endi niĩ mũthenya ũmũthĩ tangĩkwĩra maũndũ marĩa mekĩka KBC yes nĩguo kũrĩa atĩrĩrĩ Gatonye Gĩkamaro igana njĩra nguhĩ we ũrĩa ũreka no tũhĩre speculation na mwĩcirĩrio waku ũrĩa endi angĩenda ingĩenda ũmenye atĩrĩrĩ tiga nĩ inyuĩ moragia ndeto cia mũciĩ gwitũ rĩ na mũtiendaga cia kwanjũ ciario cia mũciĩ gwitũ nĩ cia kĩbũrũri ciaragio tondũ nĩ cia kĩbũrũri gĩkamba ũguo ũchambuaga unda nĩguo ũchambuaga Azimio yanjũ angĩkorwo hehega na ndĩrĩ ũrĩmi nĩ mũndũ no ngwe point yakwa ya mũico yuma atĩrĩrĩ ũguo tũrahe Ford Kenya na ANC gĩtĩo rĩ no ũguo chama cha kazi tũmehete gĩtĩo ĩtũrĩkie ũguo enda kaigua atĩ nĩ athirĩkanĩtio nĩ sawa na tũgagũcokio haha point Gĩkama aria oiga haha tũra attribute mĩario ya chairman koguo chairman ena authority na njoke nyongerere kuga atĩrĩrĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ĩraugire atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa kũnyitana na ANC na Ford Kenya nĩ tondũ nĩ tũrahandĩrwo ciama ici ingĩ nĩ kũhandwo irahandwo ciĩna ma sponsor tukioire ciandĩtwo ndĩrarĩkia ciĩna ma sponsor koguo tũtiũĩ kana kĩama gĩa TSP kũringana na deputy president kĩne gĩa sponsor tũtiũĩ kana chama cha kazi unless substantiatwo nĩ mũndũ wĩtagwo DP kana mũthama kana Veronica Maina rĩu hau noho tũngĩarĩrĩria ũhoro tarĩu DAP rĩ gĩkĩ gĩa fertilizer kĩrĩa kĩa Eugene Wamalwa rĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa rĩ rĩu kĩroka kũ counter attack tondũ wetangũra na ANC nĩ moka mwena witũ kũrĩa nakuo North Eastern kũrarehwo gĩtagwo upia nĩ gũgwĩka counter andwarĩ kũrĩa no ngere tũraera andũ aitũ rĩ thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho tũrenda thirikari ya ũthiũ wothe wa Kenya sawa okay no wega kuga atĩrĩrĩ Gatonye even before kĩama gĩa Ford Kenya kĩingĩre thĩinĩ wa UDA haro gatagatĩ ka Simiyu na Wanyonyi na mũndũ wĩtagwo Wetangula na Chris Wamalwa etũraga kuo koguo ndĩnoka tondũ nĩ manyitana no rĩ kwarĩhwo kamba getagwo DAP haya sawa eke tũkinyie hau nĩgetha tũthiĩ ndeto ĩngĩ no ririkana Safaricom na mũtaratara ũyũ waku wa gũgũteithĩrĩria nĩgetha wĩgĩre na thimũ njega smartphone ya gũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo mũndũ connected mwelekeo nĩ internet mũtaratara ũyũ nĩguo mareta lipa mdogo ũkarega ũkahora na mũthia thimũ ĩgagĩkorwo yaku kwĩna thimũ ta mũthemba wa kĩgwĩre thimũ ta iria ciĩkuo hena Tecno Camon 17 hena Tecno Spark 7 eno Tecno Camon 17 ena storage ya 128GB camera nĩ ya 16 megapixels iga rĩrĩa mwaki ihinda irene eno nĩ thimũ ĩrahũthĩra mũtambo wa Android 11 nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre hinya *544*5# na ndeto tatu nayo nĩ hũthũ cagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka etera ndagĩka 30 namba wone kana nĩ kũringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw ciuma iringanĩte we nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca vadivali tondũ ũkũhũrĩrwo maita ngiri ithatũ thaka na ciringi kuma 10 ĩrĩa wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 haya kũrorete gũkorwo
kwina kiundu kinene kia abitha githirikari magitiga wira ministers ni ndiraiguaga ministers matanyihiire 8 ni megwikorwo makineana marua ona mune maneanite CSS ndionire irachi makiuga ni maneanite marua arali ceceni-ini imwe ya TV mathaa ma kiroko na ha niho tukwambiriria riu kumenya maundu uria maikaire niho tukuga campaign ni ciambiriria officially koguo no korwo andu ni mathire tene muno mwecimu Edi ni hindi mekumenya maundu uria maikaire tondu he andu maronaga kamembere no kumbe ni andu matarokite kiria njui ri atonyere haria tukinyitie ri ti undu munene ugucenjia tariu ungikorwo ni ministers maratiga wira ri ni turamenya muno uria makoretwo tiga no uria matingatigite me thirikari-ini ri tariu Cicily nitwamuonire ira ikuria Nyandarua yakira andu mekwa muthe ima kingire Azimio okorwo ni ta yangi ayo othe maricaini ni twimuna uria mari koguo ti undu munene no kwikira kwi barangenia makaiga ni maguthi guthikiriria ground iyo raiga takitero ni aigire ni guthikiriria kitero riu reciria guthikwo no ni ari mucemanio ongero unginyitwo mucinga no ni ari mucemanio wa double met yes ni tukikura megwithie no tukiuge atiriri kindu ndia kigua tha ni njui president no egwitigwo na andu agukiruta wira niguo wira uria gitigitie mwega utukenagia ugithio rikiriire uguo na ni njui o andu meguthimia na he mienera meguthie nituonete Eugene Wamalwa ni tarue mwene DAP okoni akiri na ni ya guthia rugamite nituronire na tabia na yakiingiria ku kwa DAP na andu angi uguo no ithuiri no tuguthi na mbere gwibanga guthi bururi guthi tukiraga andu uria turagika niguo tugikorwo ithuĩ no andu turakena koguo hani we resignation kana kio na kana gukorwo ati no undu munene ti undu munene ati wa kumakia bururi Senator Mutarajio thengio muno na ni wageithio na tuli wao no tugukuiria ndege tucigi nominations uri ibati gukorwo igithii tondu haha komwe kuratuika ni gukorotano ta riu inyuĩ ni murikitie kurota andu aingi auguo kigo mututha maigire akiugio ti undu tocio tigitia mani yakiaririe tigiti muciheane gucoka kuhutia Edi haria tia mani yakiaririe urenda gucokia Edi riu interrupt ringi agithio ni mbunge nyendete muno ya haria ha Salome Kikuyu itongoretio ni Aniko Wanyoro na Willow Electronics na Martin Kinyuzi na Shiko Paradise kuria uthiru ruthimito kwararugama na njira me kuu muno na me thiini wa baratha wagicungu mwatoire ku na wagicungu mwari okuo harugama kiamba muguga harugama MC muguga okay ndeto ni resignations ri ni nguririkana ni twari miaririire thiini wa baratha ya mbere ni ndirikana ni ndahingurire nayo statement na ngikwira uguo na itheru ni kihinda kiega gia kuhaririria maratathi tondu ma vacancy ni cikuoneka nyingi warora ma CS maria maratiga wira ni hakuhi 8 warora ma CS maria maratiga wira ni makwiria ma 10 warora ginya ma PS warora ma ambassador ni uraikwa ginya mundu ta Saracere muri urari ambassador wa Kenya kuria mwena wa China ni araturite Salaries and Remuneration Commission ni aratiga wira nigetha oke akarugame governor wa kuria mwena wa Singishu ukuri atani na ni CS wa treasury wa besha ni uraigwa ni arenda gutiga giti kiu kia besha cia bururi athia akarugame kuria gucia ni Marsabit na no ku akiri governor na hari andu acio the darora ginya kwi ma CS mundu tiga o Cicely Kariuki ndresi ro gukorwo akigira siasa-ini rita ria mbere aya ingi mana korwo thiini wa siasa kana mana ruga maiturwa andu ta Cherugui ni ukuririkana ni arugamite senator magicindana na Gideon Moi mundu ta Keter ni ukuririkana ni athuritwo senator wa Kericho agitiga wira wa senator nigetha atuike CS wa energy na koguo ni kaundu ga gugikorwo gekuo andu ta Zack Kinuthia waira gwa mai in fact kundu ta Murang'a riu Zack agane ria mbere onake ni Zack agukorwo akigira rita ria mbere siasa cia guthurwo warora kundu ta Murang'a na siasa cia Murang'a ni in fact agikorwo kundu gwakanite mwaki ni Murang'a na Kiambu tondu angikorwo he andu makademystify kiundu giki tutindaga tukiaria ati uhoro wa ciama nduka na yukio ni andu na gatire handu kiama gigateithia mundu gukira mundu kiumbe uria geka campaign ciaku ni Kiambu na Murang'a urore campaign especially ciama governor uria cihana ugoro ni kundu ta kuu ni uraigwa ginya ni kuririkana ginya CS Macharia he hindi arekereire statement akiuga mweri kenda na ni wiki eno ege ni actually ni Wednesday eno ege tuyoka baratha eno ege tugakorwo tu ya andu ari othe makwa mari signite tondu ni guo igakorwo i deadline
nĩ igĩte mweri kenda nĩ aretĩra andũ a mohoro cai gwake mũciĩ kaũndũ arenda gũtangatha na koguo ũkĩrora stage yake na tondũ ndĩtikia president aragĩtangatha hihi no gũkorwo agathiĩ ũgavana mwena ũcio warora mũndũ ta wĩra gwa kũrĩa kwa my PS kwaũra campaign iria rurumĩtie kũrĩa na nginya ndarĩ aratiga wĩra na ndarĩ aranjia campaign wega nĩ campaign nene warora mũndũ ta Jamlek Kamau nĩ mũndũ wanakorwo ho nĩ mũndũ wanatuĩka nginya minister wa thirikari nĩ mũndũ wageretie mũno nginya hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũrĩkana nginya nomination nĩ ciarehete thĩna mũno kuonekete tarĩ kũiywo aiywo thĩinĩ wa nomination ta he handũ atwarirwo ũrĩa gũtabatiĩ ũcio nake thĩinĩ wa kĩnyang'anyiro kĩu irũngũ nyakera irũngũ kwa Kang'ata koguo campaign iria cigũkorwo ciĩ kũu ona ti kĩama nĩ individual o mũndũ hake warora nginya Kiambu wona nĩ campaign cia Kabogo Jango Nyoro wa Matangi nĩ andũ nginya ũtangĩhũthia ona kũringana ona gũtikendenda kũmenyaga mũndũ aroka na kĩama kĩrĩkũ tati mũndũ ũcio oĩkaine atĩa nĩ andũ ake na koguo nĩ campaign cigũkorwo cikĩanjia rĩu na njĩra nene mũno na cigũkorwo cina nditi nene mũno no he ũndũ ũmwe Gatonye ngwenda kuga ona tũkĩaragia ũhoro wa political parties bill he kĩndũ kĩmwe gĩkũgũtha andũ kuringana na miaho yanyu na ciama cianyu uria cigwibanga in fact the safest way ya gukinya ballot ni umuthi ni kuingira we independent kana kiama kinini gikuhe tigiti uri rungo nyakera aroire Farmers Party araiga ni aguthi nayo nginya muico tondu utangika uguo kana ukorwo na kiama giaku na ni ugro kioronire nginya andu ta Kabogo wa Moses Kuria Mwangi wa Kiunjuria Mathakarua Muturi makirega na ciama ciao ni nigetha uhote gukinya haria muico-ini tondu kiria riu tukwanjia kuona Gatonye ni kindu kiretwo negotiated democracy andu marikaragira riu metha-ini party leader wa kiama giki na party leader wa kiama giki kingi magacira makaiga guku niwe ukurugamia governor kiama giki kingi nikio gikurugamia senator kiama giki kingi ku ni gukorwo na maundu maingi muno andu marathinjwo na nikio nginya tukira andu ti ati ni unda muno na tungikorwo tukiaririria tondu na ti ati Jubilee ni yo njega no ni mundu agithie haria ugitwara kiama-ini ukorwo ukimenya kiama-ini kiu urathie either wina guarantee ni gigakuhe tigiti kana ona gikinegotiate ni giganegotiate undu kingi gufeva gitikana tuike gigwika uguo riu Wanjiru arekirwo kuratuika onekite campaign gikuhe mundu ta Sakaja na guo andu aya riu maroka ti andu ahuthu ni andu makoretwo me thirikari-ini andu mena uge munene muno andu marutite mawira manene tiru wira uria urarutwo ni CS Macharia kana no ahote gite kia ugavana kana ndangihota tondu ndikimui na no teti ni mundu urutite wira munene muno thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya mabarabara ni uronete maria akoretwo agithondeka na koguo he maundu tutangihota go take credit from him ni ageretie na andu aria angi andu ta Wairagwa mai nonete uria makoretwo magika department-ini cia mai na koguo aya ti andu ahuthu magukorwo magithie gukorwo makirugama na hau riu niho riu siasa cikwanjia koguo andu aria maratengerete agikorwo ni urahumite agikorwo ni aria maiguaga ngita igitiunwo makaina mathiginage mamenye riu ni ndi siasa riu igukorwo ikianjia Gatonye ni ndrezi ya kwa acio wagwetha aria kita ni gutiunwo na tiunwo matuira makatikite Gatonye maremateithie kuuma omothe mundu witagwo Mutonye ni aruta miario yothe kanua gakwa gakorwo ni eka analysis uria kwagiriire na njugi atiriri uguo niguo kuri na mundu akiuma gituro-ini gia thirikari aumaga ni tondu ndoyo uhoro wa thirikari iroka that is number 1 no ugikorwo wina guarantee ati thirikari iroka no ni yao ugakorwo uri minister ndukoragwo na issue na he andu metagwo Matiang'i na mundu wetagwo Mucero no makwire uguo ni tamari na assurance thutha wa thirikari ya mbere ni gugakorwo na thirikari ya keri na magakorwo kuo no riu ugitiga giti Gatonye niguo thie ground kana uthie kuria urarugama ri mundu athia kuria ararugama kurugama na kiama kiria kirauga thiini wa eneo yo ngenda kuga atiriri ta riu ungirora he hindi Mwakwere ari ambassador wa TZ na atwaritwo kuu ni Jubilee no agiuka okire wa Wiper koguo kire wa mwena uri ungi tondu uguo niguo situation ya kuria ararugama arauga ungithie Samogerio ari o ambassador na kuu nja ndiraririkana no wa bururi uriku no kari arugamire senator wa kuria Githii na kiama kia ODM ti na kiama kia Jubilee koguo mundu uyu akiuma gituro-ini ri athia kurugama ta riu ucio
wari mundu wa salary and remuneration urarugama Uasin Gishu, most probably arari nima ni mundu wa thirikari biu no ahota kurugama na UDA thiini wa Uasin Gishu atiate ahota arugama no ithe ndwanyita tondu waki nikio kiama kiria kirauga thiini wa Uasin Gishu koguo mundu athiaga kuria ararugama kuringana na uria ground ihana ngauga atiriri kuri andu ouguo mweshimiwa mutarajiwa senator arauga kuri andu makoretwo ground na magakorwo moe nio makoretwo either niwe mubunge niwe governor kana niwe senator no campaign ndiranjiririe ni hindi kwanjiriria na ndakuhe mundu gwitwo senator mutarajiwa ni aheana example njega na Murang'a taru ko ni urathire ngari iria iraturaga kuu ni yakang'ata riu ngari iria irurumanagira yes no ngirora uria iguru iria ituraga kuu ikoragwo yuguo muno rora Kiambu ngari iria ituraga ya yero ni ya baba yao no riu hindi iria siasa cikwanjiriria ti ngari imwe riaragia na ni ndakurire Gatonye ngikwira atiriri ako ni UDA gakorwo ikiuga Kiambu mundu ndagecirie tondu aturaga hau wa UDA ati niwe direct nomination ine yake and a good example ni reonanirie muthenya wa ira Wanjiru aturaga igaga UDA riu he mundu urokire uretwo Sakaja and even the son to the DP etagwo Nick Ruto umuthi hwaini aratwitira iga atiriri ndari na apology ya kumake but Sakaja stands to be the best agiko you meet from the son no ikwire kurathia na rahuthia Wanjiru muno na rahuthia Wanjiru thiini wa Twitter koguo uhoro uria wiho ni atiriri mundu areciragia ni atongoretie kana mundu areciragia ni campaign ararikia ni hindi campaign ciambiriria na andu aya a thirikari moka amwe ao moi ground tondu matura ground indirectly no haria matari meyumiria king'ang'a-ini kana magoka interview ya kundu ta guku gwa Gatonye kuga uria gwika no riu ni egukorwo na opportunity ya guthi nyumba-ini cia mohoro ni egukorwo agithii king'ang'a-ini gutangatha no ngirora kinya micemanio iria irekwo matura matiganite magwetwo ni urona andu ni maramayukia tondu ni makoretwo magika siasa chini ya maji koguo andu matikamahuthie tondu mena influence yao ngienda kugweta hau tikuga ati Wanjiru ni itikitio nja ni kabangu tuge uria kuri mauni ma mu we ithite utuheaga thimo na ni utwiraga no akuria wa maitho asa kei tuthondeke horo tikuga tondu ni mathire mucemanio ati ni Wanjiru ni aikirio nja mumuhure ati ibeke mwena witu wa UDA kiria njui na uria njitikitie raia niwe gathurana na ngure ni undu wa kaundu karia gekikire thiini wa March 2018 ka handshake uhoro wa thuti ni kuretwo ngiuga ndugakorwo kuo ni tondu andu riu magakorwo makirora individual uguo hau ni twitikania na gikama andu ni makarora nu koragwo hamwe nao tondu andu ni monete ona mwekirira uhoro wa ciama muno ni tuonire ciathi cikaga bata angikwo ati riu ni Raila Odinga we thirikari-ini na ithuĩ twĩ heho-inĩ koguo riu andu mati uhoro uria twamerĩte tukimenderia wa ciama ndugakorwo no ni ukarorwo twĩ heho-inĩ tutagĩkoragwo kuo riu mena ũheho-inĩ njuge UDA ri nĩ thirikari ya upinzani-inĩ na ODM ri nĩ upinzani wĩ thirikari-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ na ndũngĩkĩgarũra rĩu uhoro ucio andu ni makarora individual muno noguo ni kuringana na uria njui na uria andu akwa maranjira ground Gatonye ndagika imwe tu kaundu kwenda gukoreka ndikariri na political parties bill na gupendete urathoma political parties bill ndabithoma umuthenya irutite mahinya kuma kwi Wanjiku ikamatwara kwi ciama na party leaders kana ni gatwara ri nikio ndirakwira kiugo negotiated democracy toguo ri Wanjiru arekirwo ti ate ne kuhura arahurirwo ona ti hari aratunyirwo microphone ni Sakaja icio tate ona angenda kurugama governor na UDA kiama kia UDA ri gitingi muhe tigiti wa governor tondu already negotiation ni Mutonya kira gwenda gukwira for example Moses Kuria na kiama gĩake na rugametie Raymond yes na Raymond athiaga kuria agakuheo agatigiti nigetha arugame magicirira gugituika ate kiama kia Moses Kuria gitirugametie mundu ona kwa wendaga Raymond Kuria nduyo na toithu ndungia muthurire tondu ndari ho kiria giguthi na mbere ri na ni akugeithia muno Raymond Kuria Gatonye kwenda gukuongerera kaundu kanini wa mbere nyambe njugie atiriri andu aya maraima thiini wa thirikari na rĩo mathaa makwa marũo muno andu aya maraima thiini wa thirikari ri tukamahuthi ndirarora influence ya mundu witagwo Natembeya
na umenye ni wa Trans Nzoia is part of Rift Valley, yes. No ngirora mucemanio urari wa Azimio thiini wa kuria gugwitwo was it in Bungoma or Kakamega uria wekirwo Monday mundu ucio riu ni anjiriirie kuoyo na ngathingi na recognize na level kinya mwario wake ni urona ni mwana siasa urahithitwo handu ni aumira koguo ndui kariba ya andu aria meguka thiini wa siasa njoke njugi atiriri hena possibility ona tukiragwo ati gutigukorwo na zoning ne mundu wetagwo Eddie no muhaka tugathie na indo cietagwo zoning tondu no muhaka wetangura agakwira atiri nie Bungoma ndigira governor kana undigire senator koguo ni gugakorwo na maundu mahana uguo na ngona giti kia Nairobi either ni Kenya Kwanza ni Oka kana ni kindu gigwitwo Azimio it will be a negotiated seat area kerwo atiriri thiini wa package itu ri gitikia Nairobi ri ye thiini wa package turaririria koguo tukiaririria maundu maria mararehirwo ni political parties bill ni ati ona giti giki kia Nairobi kwina high chances either of the side gigakorwo githiini wa package koguo gikaiga we ukurugama ta governor nayo munini gigakorwo gicoretwo kuringana na ngwataniro kana kuringana na sawa tukinya hau no ikwe andu mararaka okay sawa eke tukwekanya ucokie ni tondu wa timekeeper zaku ni tari munywa mo no yo gona timekeeper tini tari ni munywa wa nja wa ndandu rira mathaa mena njuani makaiga mathaa makwo ni maratindikwo muno na riu no ona ni ni riko ndimwe no we na andu aingi uri we na andu aingi mathikagiria baratha ino itu tukiugia atiriri na ni ngwenda kwira gikama ni turarora kinya ground na ikio DP igire atiriri ona eraga andu ona tuthiete micemanio ino na ndithiaga ni athiaga kwira kwanza sikizana na watu wako tondu no ukorwo we utura haro tuwirire mundu no kuria ndurathikiriria andu na ikio ndirakwira ti kuga ati giti kia Nairobi it's a deal done tiguo tondu niguo gwathi gugithikagiririo andu na kumenyeka ni atiriri mundu uyu turahe hinya wake hana atia ni mundu uraiguithania na andu koguo hatire hindi mwario wa andu utagathikiririo na nikio kia magitu kina andu aingi tondu twahe mundu wothe ona twathikinya kuria macinani MC wothe aspirant kana ndio ikaine kando ikaine wothe ni aheo kamweke ge kwearia no rukia makia kikabagia Azimio ndiona kija mubundu urenda governor ndiona makiheo microphone na nikiona utigani witu na inyue tondu ithio turahe mundu kinyo uria wikuria thi igitio tondu ndio twambitie wega bottom up ati kinya MCA utari warugama mbere ya andu ni aheo microphone na akarugama mbere ya andu na akariria na kio ndikio gitio igia kwambia mundu wa ground tondu kwa andu matura hari iguru example je ga kwa andu matura hari iguru matura mikawa ine nio maraiga guku guguthia atia no matithia ground nigetha tumenye turore maundu ma tumege context maundu mara turaria ri Grace atura endagia UDA no Grace no hatakire mundu Grace atura endagia UDA Kirinyaga nginya agekiranga Grace nyamu yake ya Grace and Sons anga rescue something akamitwe ya UDA nginya wabici yake personal acokire gwitwo Karen na ndirakwira riu uri anjirie to ndana interview nake akirwo we ndurarugama governor uguthie giturwa kia MP Mwea riu ri twari uhoro uria wi mwega okay ono cio twari uhoro ucio ni mu akiuenda ndurakieka mweke ga kwaria no wega muguo wothu gucokagirio haria wokira no wega hindi ciothe mundu gwitwo ende ani atakaga na Azimio na maundu maria mangi mothe no ni atiri no wega twiyuria atiriri turari uhoro wa thirikari iretwo ya Mama Mboga tondu niguo arakiuga no ungirora kiria fees ya nomination irarekereirio muthenya wa ira ri no unjire kana mundu wa boda boda no atuike muhurani mu youth ri aretio ngiri 25 niguo ndiraiga atiriri mutumia aretio ngiri 25 tondu Mama Mboga no mu youth Mama Mboga giki akiroretwo nake angienda gwika ati na gwakirwo atiri kwenda karu kia MP Mama Mboga muramwitia ki aretio 250 250 shillings kana ngiri magana mena no ni kwakikiri atiriri ni kuri makwe kuga only ni kuri twatiriri 250,000 shillings only ni kuri twatiriri ungikoe na kione kio gwiteithio haya nega ugwiteithio MCA arari ha ngiri 50 uri ukinjetie miaka 35 uge uguo no mundu muthe kirio nginya ona wa boda boda riu ngioka gwitũ we ukurihio 25 ona tariu menja tariu manu wage kuni boda boda arakinjira ona kere akinyitie miaka 35 na kugeithia muno ona general ndio ngiri 50 korona kuro twakinya hau baratha tukinya hau thengio ni ngumuhekanya nigetha muko mukiuga uhoro no thutha wa aya megwitiga wira wa githirikari campaign ni igukiambiriria kinyi ndi ukuona kihiri na ruferi runene muno
rwa gĩciaca na haha nĩho harĩa tũgũkorwo rĩu tũkĩona kaũndũ kangĩ ka mwanya nĩ Eddie nĩ mũtũra mũtwĩraga MPs arĩa aingĩ nĩ arĩa makorwo mwaho witũ na mwe metamo kamanĩka no rita rĩ nĩguo gũcenjia tondũ mũmbunge ndarĩ ũka gũthiĩ ciaca cia national mũno hĩndĩ ĩrĩa gwake gwakĩtio mwaki na nĩkĩo njugaga kũ bank na mbunge maita maingĩ nĩ kaũndũ gatangĩ gũteithia mũno tondũ nĩ tũgũkorwo kuo sawa nĩ tũgũkenera tũrekererie Safaricom mũtaratara ũyũ ndĩrakwĩra wĩtagwo lipa mdogo mdogo nĩ thimũ ũragĩra thimũ yaku ũgaikara nayo ũkarĩhaga ciringi nyinyi mũno kũmwe ũrarĩha ciringi 20 oro mũthenya kũmwe ingĩ ciringi 50 kũngĩ ciringi 80 ũgecagũrĩra thimũ nĩgetha wĩikare wĩ mũndũ connected mwerekeo nĩ internet no nĩ mũtaratara mwega mũno wa gũgũteithĩrĩria lipa mdogo mdogo nĩ mũtaratara kuma gwa Safaricom no ũthiĩ kwa dealer kana kũrĩa gwa Safaricom wĩcagũrĩre thimũ ĩrĩa ũkwenda ũgũthiĩ na ka deposit kanini mũno macio mangĩ marũmĩrĩre na marĩhi ma kahora kahora okay tũkĩrĩkia rĩu no ũhoro tũkuga twambĩrĩrie rita rĩrĩ na wendi okay thengiũ mũno nĩ andũ acio matũthikĩrĩria nĩ nguonaga kinya mwanĩki wa Dania Pastor Wacaga agĩthondekera andũ thimũ harĩa Wangigĩ nĩ ngũmuonaga na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Benson na mũtonyanĩ wageithio nĩ John Mugwe anja mwĩking'ang'ania-inĩ gĩa Senate engineer na mũndũ ũngĩ njĩkĩre andũ aitũ matigakue ngoro no tũgũthiĩ na mbere na ona Alex wa Jamii nĩ aranjĩra twĩ hamwe mũno na aranjĩra anga hena riboti yaku nĩ ũrĩgĩthiĩ kũmĩrora gatonye anga hena kaburugo gaku niĩ karĩ ngari iria cimbakĩrĩnjaga gũtũmanda nĩguo hena kaburugo gaku nĩguo aranjĩra na he mũirĩtu wĩtagwo Sari akũrĩa Kahu othe nĩ megũtũthikĩrĩria na nje nĩ andũ aingĩ megũthikĩrĩirie baratha njĩkĩre andũ aitũ tũtigakue ngoro ciaca no cigũthiĩ na nĩ tũgũtũra gĩthurano tũgahika mũthenya ũmwe na Kenya itũ no ĩgathiĩ na mbere Kiambu itũ nĩ ĩgathiĩ na mbere njĩkĩre andũ aitũ ndĩkĩrĩ okuo niĩ nyandĩramba kwamba kũmarĩkĩria wĩra kampeni tũkũhũra thutha-inĩ twarĩkia tũwĩra twĩho tũnini tũtigarĩte koguo nĩkĩo manjũria atĩ kana no ndĩrarũgama kamera no ndĩrarũgama no ngũrũgama wega ndarĩkia mawĩra me hau tabarĩta icio inya njugire tũrenda kwamba gũcirĩkĩrĩria wega ũkũrarũgama kĩrĩkũ no wega kũmenya MCA Nyathuna hatirĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ mĩaka 10 nĩ ũkũruta wĩra wega andũ megũtũra maririkanaga ũguo koguo nĩ wega mamenye ũguo na mbarathi icio ciothe ciatũthikĩrĩria no twage gũcirika organize ciothe tondũ nĩ ta ngoragwo ndĩ patron wa baratha cia matũra ndĩkĩmere inyuothe thengio na mũige thayũ toguo tũiga thayũ tũima haha no tũgũthiĩ tũnyue gacai na gĩkama tũtikorwo na mbara nĩ mawazo no nyendaga kũmenya kwa Azimio ũrĩa kũrathiĩ na ngamwĩra thirikari ya 5th president ũrĩa ĩrathiĩ ndeto icio cigathiĩ wega ũguo fine Mheshimiwa Senator Mũtarajiwa thengiũ mũno Gatonye nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kanya gako tũheaga tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno makorwo magĩtũthikĩrĩria Adifather ndĩ kũrĩa Ũthĩrũ Ken Tams Mheshimiwa kũrĩa mwena wa Thĩka bũrũri wa ika ithano Kĩnuthia Kinuse kũrĩa mwena wa Banana Mheshimiwa Binary kũrĩa Kikuyu aranjĩra no arirũkĩtie bendera ya kĩama gĩa Tuti Mbembe na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa arari kũrĩa mwena wa Ruiru bypass na Irish Hardware aranjĩra kũrĩa Kamango na mũrata waku mũno anjĩra ngũkinyĩrie ngeithi ciake na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kanya gaka asanteni sana ona nĩ tondũ waona gũthura gũtũthikĩrĩria nĩo matũmaga tũkorwo twĩ gũkũ asante tũgĩthiĩ wĩka maikĩnjĩre andũ meha mahĩrĩirwo kiumia metagwo mbarĩ ya kawaĩrĩ harĩa kabosa kaĩrĩ mepore na manje mweri 30 tũgathiĩ kũge ahĩrĩirwo nĩ kila kitu harĩa kabosa rĩu ingĩakia kuo ũguo nĩ tũgathiĩ mweri 30 kũmũcarĩria na arĩmi nĩ ngĩtiĩrĩ nĩ ingĩahĩtie mũno nĩ hega tondũ nĩ andũ aku ũratetera nĩ hega sawa Gatonye no wageithio nĩ mũbaratha wĩtagwo Charles Manji Manji kũrĩa bathi ndatĩraga thĩinĩ wa baratha na no wega kũmũrika organizaga ũguo njokie ngatho nĩ mweke ũcio na njuge andũ aitũ na ithuĩ niĩ ndirakĩrũgama ta Eddie no assurance ĩrĩa ndĩrenda kũmũhe no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũtongoretie maũndũ-inĩ megiĩ mohoro na kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũigua gĩgũkũ gwa Kameme nĩ tondũ tũkũrehagĩra mohoro o ũrĩa marĩ tũkũrehagĩra mathekania o rĩrĩ mateng'ũrwo matanaiguĩka kũndũ kũngĩ na mahunjio nĩ ũrĩa matu-inĩ kũrauga koguo niĩ kĩrĩa kĩrangenirie na maũndũ maya Gatonye na nĩguo ngwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ matu-inĩ Kameme nĩ etongoretie gwakinya nĩ maũndũ megiĩ bũrũri nĩ tũtongoretie na koguo nĩ gũcokeria mũthikĩrĩria wa Kameme ngatho mwonjoria kana investor ũigagĩrĩra gwa Kameme nĩguo tũkona mũcara na tũkahota gwĩka maũndũ matiganĩte nĩ ngatho mũno na we icambĩki kana cambĩki wothe wa Kameme kayũ ka mũingĩ baratha ya ũmũthĩ nĩ
ya gucokeria Ndä Burkina Faso nä njiguire å rä a kiuge Senegal ndä Burkina Faso tuonane hwainä mathaa å yå ngoia mothe ndä Burkina Faso tuonane hwainä Aya, sawa. Tũgũkinya hau. Thengithie thae Mũbukinabe. Kana mũndũ wa Burkina Faso etagwo atĩa? Tondũ mũngana etagwo kana nĩ Burkinabe. Sawa. Aya, tũgũkinya hau Eddie. Thengiũ geithanie kũrĩa Nyathũna. Na ũgeithie mbunge anga ya Jomacha nĩyo nĩ egũcokera ũyũ nĩ twarĩkia na